Kanitha-inĩ wa ACK Cathedral Kirinyaga kaunti ya Kirinyaga nĩ kwĩgongona rĩa mathiko ma Janet Muthoni Mathenge na Naomi Wangui Mathenge matabanĩirio thutha wa gũkua kumana na mũtino wa barabara ũrĩa wahanĩkire mwena wa Kabece Kabiti barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Nairobi. Mom, I tried finding the perfect words to describe you, to describe who you are as my mother, to describe who you are as my friend, and I hope I do you proud. As a young girl, all I remember is how much you loved and cared about me. Muthoni aririkanĩtwo nĩ mũthuri wake Ibrahim Mathenge ta mũtumia ũrendete mũciĩ wake, mwĩkeneri na mũndũ ũrarutaga wĩra na ngoro ĩmwe makĩria hoka nĩ gũtara na gũthomithia arutwo. She was a friend to all. There are not enough words to describe you, what you are to me. I will love you forever. Rest in peace, my dear wife, friend, companion, till we meet again. Nĩ atũmagĩrĩria mũno tũgĩkũra na mũno tũgĩthoma, especially awa wadogo. Nĩ atwĩraga mũno ũhoro wa mathabu na nĩ matuonagia mathabu na wakuzo haha Jimmy na nĩ twarega kũgera raini ĩyo mũno, rĩu nĩ hĩndĩ tuonaga nĩ twe. Muthoni ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 51 na mwaka wa 2022 nĩ atuĩkire mũnini wa principal thukuru wa airĩtu wa St Anne Gĩtuba. Nake Wangui arakoretwo aingĩra kĩrathi gĩa form 4 kũrĩa arerĩgĩrĩirwo gwĩka kĩgeranio gĩa form 4. Muthoni ararĩ mwarĩ wa nyina na James Kĩarie ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu kambuni ya Royal Media Services. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Mrs. Gathoni Macharia hamwe na ũtongoria wa ngathĩ itiganĩte nyũmba-inĩ ĩno ya mohoro nĩ amwe a arĩa megwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya. There are many employees of Royal Media here today, and it's with a very good reason. That is because James Kĩarie is a very valued member of the Royal Media family. He's not only valued, he's also a key member of our company. He's highly respected and valued, and above all, he's a good man. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.